Irima-inĩ rĩrĩ nĩrĩo mũtigairĩ Beatrice Nyambura auma ahurũkio mũthenya wa ũmũthĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩaga kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na thutha wa bamĩrĩ yake kwaga kũneo mwĩrĩ wake matiuma na wĩki o tiga kũhanda irigũ kũringana na ũndũire wa Ũgĩkũyũ. Thutha wa kiumia kĩmwe kĩa meharĩria ma kũmũhurũkia, bamĩrĩ na arata a Nyambura megwĩkinyĩtie nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kĩbugi marĩkĩrĩria maũndũ mothe na arĩa megweteire manengerwo mwĩrĩ. Ũrũgamĩri wa mocarĩ ĩno wamamenyithia kũrĩ na watho wa igoti warehwo nĩ mwarĩ wa nyina na mũtigairĩ akĩenda mwĩrĩ ũyũ ndũkarekererio. Tũreheirwo court order mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ twĩ Kĩbugi mocarĩ, na twareherwo court order twakĩrwo tũtingĩhota gũthiĩ na mbere na mathiko nĩ tondũ nĩ marũgamĩtio nĩ igoti, na koguo mũthenya wa Jumatatũ nĩguo tũgathiĩ igoti-inĩ nĩ tondũ wa gwetha ũma wa nũ ũbatiĩ gũkorwo agĩthika Beatrice, nĩ tondũ nĩ kũragĩire na ngucanio gatagatĩ ga mũthuri wake na aciari a kũrĩa mũtumia wake aroimĩte, na koguo nĩ tũreterera kĩhoto na nĩ tũreterera guoko kwa Ngai kuonekane nĩgetha tũhote kũheo kĩhoto gĩa gũthika Beatrice. Nyambura akuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara ciumia igĩrĩ hĩtũku, ĩndĩ matirakoretwo magĩikarania na mũthuri we Stephen Mũrĩithi, na kuma ahurũka nĩho ngucanio yaumĩrire gatagatĩ ka mũthuri wake na bamĩrĩ yao. Nĩ twaigua kũiganĩra kwa ihinda rĩrĩ, no nĩ kũratuĩka kuma Monday nĩ gũgũthikĩrĩrio igoti-inĩ, na nĩ twĩharĩrĩirie na nĩ tũretĩkia maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra, na nĩ twacokia ngatho nĩ kũgĩa na ageni aingĩ, nĩ tuona nĩ tũnyitĩrĩirwo. Ciana ciake hamwe na mũthuriwe makĩharĩria mĩhang'o ya kũmũhurũkia mũciĩ-inĩ ũyũ makoretwo magũmĩirwo nĩ ngucanio, no kĩroko kĩa ũmũthĩ maũndũ maya mothe makinya mũthia kũgerera watho wa igoti, aciari a Nyambura makĩenda ahurũkio kwao mũciĩ. Tondũ igoti rĩrauga tũgathiĩ Monday igoti-inĩ rĩa Barisũ, nĩ tũgetĩkĩra kwandamana nginya Barisũ, tũthiĩ tũnyitanĩre na mũirĩtu ũyũ na ithe wake arĩa marenda kũburũkia nyina wao gũkũ mũgũnda-inĩ wa ithe kũrĩa abikĩte mahinda macio atũra mabikanĩtie na mũthuri ũyũ, na no kuo nyina ũyũ ena ciana cingĩ igĩrĩ, mwanake ũmwe etagwo Irũngũ na mũirĩtu ũngĩ mũnini wa grade 7. Na kuona mũciĩ-inĩ ũyũ maũndũ mothe nginya irio nĩ ikũharĩrĩirio, macokire na mũciĩ kũrĩa na kũgĩa na igongona rĩa mahoya. Kũringana na ũndũire wa Ũgĩkũyũ, irima rĩa kaburi rĩtitigagwo theri, bamĩrĩ ĩno ĩkirie mũramba wa irigũ magĩikia tĩri nĩguo kũhumbĩra, na mangĩkahotana cira igoti-inĩ kiumia gĩũkĩte, magacoka gũthikũria mũramba ũyũ na mamũhurũkie o gũkũ. Rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũtĩa mũno na twakwambararia Ngai. Nĩ gĩko gĩtigire andũ magagaĩte na kũrehe ngarama nene kũrĩ bamĩrĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩaga kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.